Asante. Karibu sana. Tu hakuwe Christmas tutigetie thiko ithatu kugo no ngwire Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndora ngija gacatu ikirite kahana uthigo kwe. Bana ne makinyu. Ndogo ukomeona mwaki wi hau. Karibu sana no uthire kamera ino ndagike imwe geithia. Asante. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria kũrĩa marĩ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya ona arĩa me kũrĩa diaspora na makĩria ndingĩriganĩrwo nĩ andũ akwa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North itũra rĩa Nairobi kũrĩa Eastland na nĩngwenda o rĩngĩ arĩa tũtonanĩte nao ndĩkĩmabicĩre thigũkũ njega ya kĩrĩthimathi ona mwaka mwerũ wa 2030 na andũ arĩa me kũrĩa diaspora nĩkĩmere matigariganĩrwo twĩkuo na tondũ maindo nyingĩ rĩ magĩtũririkana na ihinda rĩrĩ tondũ gũkũ gũtiagĩte andũ mekwenda kũrorwo nĩgetha tũkĩhota kũhe ciana iria itarĩ gĩa kũrĩa mahinda maya nĩ gũcokia guoko ini. Karibu sana. Ndona ta ũngĩtuĩka mũhunjia. Ũngĩrekererio. Wĩra wa mũteti na mũhunjia itirehanĩrĩria. Wĩra wa gũtungata mũingĩ. Wothe nĩ wa gũtungata mũingĩ. Karibu sana mũthuri ti James Gakwea thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndagwete nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mwaka wa 2019. Ona itakũrĩtie kĩũria. We politically 2019 nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ ũronire? One, achievement nene politically bũrũri wa Kenya ũramĩkire. Two, failure rĩa nene uronire bũrũri wa Kenya wa make politically maũndũ merĩ. Mbere na reke njuge atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo wĩthagathagĩte wega tondũ kuma gĩcunjĩ kĩa 2018 twarĩkania na ithurano iria twarĩkanire nacio 2017 tũkĩingĩra mwaka wa 2018 twambĩrĩirie na irĩma nyingĩ mũno tondũ nĩũkũririkana nĩguo kwagĩre na andũ marathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Uhuru Park na makĩhĩtithia makĩambĩrĩria gwĩtwo People's President na maũndũ macio reke tuge nĩ macokire magĩthiĩ mahwĩte tondũ kwagĩre na kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩtagwo building bridges kana handshake na njuge handshake noyo yabatĩte ũguo ĩgatũkinyia 2019 na 2019 njuge handshake nĩ ĩrakorirwo yaciara mwana ũngĩ ũcio wĩtagwo BBI na njuge atĩ ingiuga achievement ĩrĩa tũkoretwo nayo mahinda maya nĩ gũkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ona ihinda rĩrĩ ũkoretwo wĩna thayũ ũkaga mũcukacuko na andũ magakorwo atĩ onakorwo kwĩna mathĩna mangĩ thĩna ũrĩa wĩkuo wa ũrugarĩ wa ũteti gũtirĩ ona andũ gũkorwo atĩ ndũngĩkinya gwaku nĩ ũndũ wa andũ arĩa makagia taĩri kana andũ arĩa matuĩkaga nĩ ngari cia matatũ nĩ ciao maingĩraga magacina andũ acio nĩ mahorerete koguo ũteti ũcio nĩ ũkoretwo wĩro contained na njuge environment ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ njega no ũndũ ũrĩa ingiuga tũtekĩte wega mũno nĩ atĩ andũ aitũ a bũrũri wa Kenya no gũkaya marakaya makiugaga mĩhuko ndĩrĩ kanyamũ kinya wakora cucaina no gũkaya arakaya rĩu no kũrĩa ngiuga mũno bũrũri andũ makoretwo nakĩo nĩ atĩ ciringi mũhuko nĩ thamĩte no ũcio noguo ũndũ ũrĩa ingiuga atĩ nĩ wagĩrĩire kũrorwo mũno mwaka tũgũthiĩ nĩgetha andũ macokie ciringi mũhuko macokie mbeca mũhuko. Kĩũria kĩngĩ nĩ tũronire kaingĩ na ndeto ĩno bado ĩrĩ na ũrugarĩ tondũ cira no ũragĩthiĩ na mbere igoti-inĩ ũhoro wĩgiĩ magavana gũkorwo manyitĩkana na mahĩtia ma ungumania magaikio nja wa wabici na nĩ tũronire kaingĩ gavana hakuhĩ o atatũ ana magĩkorwo magĩikio nja wa wabici 2019 thaa ici nĩ tũronire action yambĩrĩria nĩ ũra expect atĩ 2020 kũrĩ magavana rĩu tũkambia kuona rĩu nĩ anyitwo nĩ atuĩrwo nĩ aikio thĩinĩ kana nĩ ahũrwo faĩni kana nĩ etio kĩrĩa gĩothe aigĩte? Mũtwambere ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ watho wa bũrũri wa Kenya wĩra wa magoti nĩ tofauti mũno tondũ magoti makoragwo me independent na igoti rĩkoragwo rĩgĩthikĩrĩria mwena wĩgiĩ prosecution na rĩgathikĩrĩria mwena wĩgiĩ defense andũ acio erĩ makinya metha igũrũ nĩ wĩira ũrĩa ũigagĩrĩrwo metha igũrũ na ũritũ wa wĩira ũcio nĩguo heaga jaji ũhoti wa gũtua cira koguo ngwenda kuga atĩ angĩkorwo macira marĩa matwarĩtwo nĩ prosecutor ũgwĩtwo DPP nĩ macira mena wĩigĩrĩrĩku na mena wĩira mũigĩrĩrĩku no tũhiũpu atĩ nĩ tũkuona andũ magĩtuĩka atĩ nĩ mekwĩrwo makinya 2020 na andũ magĩkinyio korokoro kana kũhũrwo fine no angĩkorwo macira marĩa namo nĩ macira ma kũhambatĩria na korwo wĩra ũrĩa naguo nĩ wĩra wa kũhambatĩria macira macio mothe twahota kuona mothe matuĩka mabũrĩ na wone andũ acio matuĩka matirĩ na macira koguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ angĩkorwo
muharirie wa thitango cia macira ni haririe thitango njega na thitango cina base no tuone undu ukugaruka no tutiri hindu tungiuga ati no mwaka jaji akohe mundu tondu jaji ni wa guthikiriria kihoto na kihoto no kio kirituma andu aya matuike ati no makinye handu ha guthie njera tondu kihoto kingiga gukinyanira andu acio no magucoka kwiraia. Tarau he mundu uranjuria kiuria na ngwiciria no kimwe gĩa ciuria iria ngwendaga tukorwo tukiurania nawe aranjira tera muheshimiwa toria muheshimiwa niki kiratuma gicigo kia Mount Kenya abunge oro ndumwe na atongoria kugayukana kiu ni kia mbere ndukanie na kiria ngwendaga gukuria kiria ngwendaga gukuria ni uhoro wigie aikari ya Mount Kenya marauga ati thirikari ino ya Jubilee kuma yacagurwo mationete uthii wa na mbere marona uthii wa na mbere kaunti iria ingi hihi we ni ugwitikania nao marauga marona uthii wa na mbere kaunti iria ingi matirona uthii wa na mbere gicigo gia gatagati na hihi nikio kiratuma hihi atongoria nao riu mambie guthondeka mihaka. Mutu wa mbere ni ati ngienda gucoka uhoro wa gicigo kia Mount Kenya ni ati muthamaki wa bururi ni njui ndangihotire gukorwo aroretie miguu yake ya indo kundu gwitagwo Central Region kibindi giake kia miaka 5 ya mbere na gitumi ni tondu nake uhoro ucio ni ungiatumire atuike na agera kirima kinene muno gya kwambata 2017 koguo no nginya ngiagerie kuhurunja indo Kenya ngima na nigetha agerie gukorwo agiciga equitably na nigetha ihote gukinyira andu ona nigetha nake ahote kugia na miri ya kuibanga ya 2017 no ndu ria kuri ni ati tondu ni tukite gicunje kiu gia 20 kia first term ni tu gicunje kiu gia gitagwo kia Rara Salama na Rara Salama ri tukagiciria niguo hinda riria agire gukirikana andu akuria gwitagwo Central tondu riu ndangigwatia kindu ni tondu riu ndangisi ataikororia kira mfango wa gucaria itaingi gitikiria gitagwo kia Wanjiku ihinda riri ni njui ndai na wira wakio na gutiri kihoto kingigiria ihinda riri amuri kigucokereria na cikarota ire turalecagana gikarota kiu muno kirere kiaririria ni uhoro wigi gucokereria mundu wa Central Region na kumucokia ciringi yake muhuko na makiria ni kiaririria uhoro wa macani uhoro wa macani kugia na value addition kahua na gaitu na kugia na value addition no uhoro wigi iria ria murimi wa kawaida o no uhoro wa biashara icio ingi tuhuraga ciandu Mount Kenya Region na maundu macio mothe ri tugikiuga ni mekurorwo na hindi yo tugika uguo ri no muhaka umenye ati ona ngoro ni barabara cirakirwo na guku ruguru miaka 5 mithiru ona thiru ni tukwenda kuonekia bata ni hari na matanya ati barabara ino itu itagwo super highway ni gugitindikwo githonge kinye kurwo gwitwo kuria Nyeri na coke roro le githonge kinye ni yarugurio muthenya wa ira guthii uguo kuma githii kuria Isiolo na tukwega maundu macio mangikorwo ni megukana meko na ihenya tutanagikunja mugeka ucio ni horo wa bata muno na tucoke turirikanwo ati kuria macani maitu mwe na kahua barabara icio imwe nyingi itiriikaga koguo na tondu kahua na macani ni indo iria irehagira bururi mbeca nyingi muno thutha wa kahua gutuika exported andu acio ni magire kuririkanwo magoti maria marehaga magacokerio guoko na magoti macio barabara icio ikarorwo ona ngoro ciothe tigwikirwo rami tukakiona barabara icio ina maramu na ni barabara passable. Haya, thank you muno Dr. Huku kuma kure mwena wa Gikuyu we uranjira ati ira muheshimiwa wambe mugeithie ni wageithie ndagithika muno Dr. Huku ona mwire ati barabara cia Nairobi ni thuku muno ni ndekererie gataga na ciina giko muno makiria mikora ni ingihite marima gatagati na ti kwega muno makiria no ona tukicokagia kiu kia Dr. Huku hena mundu ungi haha uranjuria atiriri uhoro wigie BBI ni irakorirwo yahitukio next year politically riu ni tukuona tsunami kana ruhuho rungi rwambia kuhuruta andu mwena umwe aria mataranyitanagira mwaka wa 2019 2020 ni tukuona riu magikoya rumwe na njira nguhire ke njugi ati BBI utikio kihonia tondu utetire ke ngwire ukoragwo thiini wa andu na utetire ke ngwire ndungihota kuhonio ni kindu gitagwo BBI tondu ni turai na nyamwire tagwo punguza mzigo na punguza mzigo niyo na ni ndaora ndio na gayo tari ukite kuhonia Wanjiku tondu ni iranyihagiria Wanjiku magoti no BBI ri ona giukaga iri ona mauritu kidogo no tutikukiwa na mauritu moru no njuge undu mwa bata tondu ni ati
BBI ngioka no irehe ihunia kimwe na igiri ithatu wa mbere ni horo wa mawira ma tutinda tukiwa mawira ma youth na gutigirira youth ni ya heo kamweke no horo cio no waririo kinyane katiba ira twinayo koguo koro katiba no twinayo ni rutithio wiro ya wagirire BBI ndigutinde kiariria maundu macio tondu kire kwagite ni implementer wa ku implement constitution no twinayo nigetha ikinyariria ikiro icio cihotete kugitira kinyamu youth wa kawaida na njugu ndo mwereke ngwire mundu gwitwo agicimo ni ati thirikari no nginya icirie ango ni wenda gwiciria murimi munini wetagwo yuthi muyuthi wa muthi ndari wagwa no amuhe 30% iria umuheaga ya project iria ciko thirikari-ini nduri wecirie mundu ucio arathukumite hindi ri kwagia na mbeca cia gukorwo ena collateral tondu uramwitia bodi collateral arutaga ku ni wecirie kuria yumaga angoro ni starting capital arutaga ku mundu ucio koguo thirikari kindu yagiri gwiciria horo wa 2020 angoro ena wira na mundu ucio retwo youth ucio wa kwirera ni icirie kuria kuruta contingency ikoronaga contingency mundu ucio angikorwo ati ni ari ukaga akaheo ga startup agacoka arihwo mbeca ciake igagera hau ikarengwo kiria nigetha mundu ucio hote kumukuria tondu wira toto youth yoyaga ikendia tondu ndingihota kuruta mundu ucio akorwo no mugiiki ona ukiuga ni uramuteithia 30% ndari kindu arainukia tondu ndari na starting capital ya utoto wa muhero wa milioni 30 ati rucio ni kuhota kuruta na bengi to mundu ndana statement ndingimutrust koguo le mundu ucio no wao no thirikari yukire munache itigirire mundu ucio nahota gukua by the way ona niweka wega muno ni undu wa kurize issue yo muheshimiwa ongirora kaingi a yuthi na ona tondu ona ni ndane koraho uhoro wigie tenda na maundu maria mangi ugakora muyuthi uyu tenda ino irabatara ringi ona nituge ni milioni 50 nigetha ukorwo kirikia wira ucio na maundu macio mothe no ukerwo no nginya riu we wambe wige kigina fulani no nginya ukorwo na ABCD nigetha tukuhe tenda ino ukona ni marahingiriria andu aingi muno gukorwo makiona ndeto ino bureaucracy cio ni ciagire kweherio akorwo na bata na gukuria muyuthi to muyuthi wa aima thukuru aima university uroge ma college na mundu ucio ni urenda no amuhe mweke wa opportunity no ndo na muria atiriri ugutega ndura no iha ya gutega thamakio to mundu ucio no agire gwiciria atiriri hekige na mundu ucio handu angiriga murango atekugio anegerwo kigina ta 30% ya kwambiriria wira wake acoke guthondekwo gukorwo kwina mibango uria mbeca arihwo cirikurukagira hau nigetha agathia kirengagwo noguo ni ungiaka mundu koguo thirikari ni yagire gu set aside a contingency ya gwaka muyuthi ona ngo ni 10 billion ati muyuthi ucio handu hau atonya ringaringa akahingurirwo toria mundu university athia akwa akaheo runi rwa githomo na gathoma that is only way to assist him no aikorwo no kumwira na kuhe wira na ndureciria wira ucio akaruta atia mundu ucio ndari gakora aterona kamwe ga kuiga billboard kana wira ucio wa muyuthi ni muritu kiuria itagienda tumagare tutambite guthathaura ni uhoro wigie murimi mwaka uyu nituronire murimi kaingi agikaya na muno makiria macani kahua na maundu mangi gukorwo agikaya muno wa mbere ni undu wa barabara wa keri ni undu wa thogora wa gatatu nituronire wici ithe ici gabunjwo cikaiywo kahua na indo iria ingi murimi matuko maria tugaga urimi ni backbone ya bururi wa Kenya na ngwiciria bado urimi no ucangagira hanene hari uthii wa nambere wa bururi wa Kenya murimi niki atari athie ambia gusmile ahingo ciothe tuiguaga wakirira wagiteta wa mbere ni ati ni ngwenda kuga akorwo ko mundu twagire kublame system iria cikoretwo ku thini wa management ya kahua tondu ngirora murimi wa macani tigana tari mwaka uturonire maundu makorwo mucara ti mwega gutiri hindi araga mbeca nionaga mini bonus na kona bonus yake na nerehagwo mweri na mbeca itagaga cia kahua ari ungithie worldwide kahua ke market gukira macani ni kiuria kiria kenera njuragia tiriri murimi wa kahua hinyirikaga nikina wathi kuria waguthira uigua coffee ona macani nduigua makigwetwo koguo ngauga atiriri thini wa management ya kahua ni hari andu aria metagwo itanga aria itura imeretie murimi munini koguo murimi munini agatuika ati kana nyamu itagwo broker iri ikoragwo ciitagwo middleman andu acio magakorwo ati murimi wa kawaida ndagakinyirwo ni indo iri ikoragwo ni cia kuma hau rugongo koguo kire ngiuga ni ngoro ni rũhonge rwa kahua ni rwagire kororo ria keri na nigetha akorwo structure ya kahua irorwa fresh nigetha murimi oneke haria atuka mundu wa tondu murimi ona gukinya ni value addition na akorwo atiri mundu ura manage indo ciake uria ciagirire guikara egutura mundu wa kuhuthirwo ni itangaici na itangaici tondu ngirora andu aria mendagia kahua muthi ungimarora ni itonga theri no yuragia atiriri murimi athinagira
na kahua gake kendagio baribari. Aya, thengio muheshimiwa, na tutanarikiriria hena mundu ha aranjira ati ngeithiria muheshi Nyandarua gutire maendeleo tuonete, andu aria macaguranire no kwirira marerira ni ndagitari Gachagua aria ndacu ucio no akaunti ingi arauga kaunti yao gutire undu mone na kariki andu marateta uguo atongoria ni maregire kuruta wira icagi-ini kana kaunti. Muto wa mbere reke tuge atiriri, kaunti ri no korwo o kaunti na thina wayo. Taru ngirora ucio rauga Dr. Hook arauga Nairobi gutirathiika na tekegura tika ni thirikari nene ona mwaka ucio iratuthorokire mabarabara maya korwo ni kaunti turehokete ri Nairobi ingihana githaka-ini ona riu ndirecira no thirikari nene gukira iruta wira ucio tondu ya gwika uguo yeterera kaunti haha ri ni twacunga koguo ngwenda kuga kwina thina na thina nduri guothe tondu performance ya counties kwi county performance wega no ikapomba puare no ni gukuringana atiriri oria mari ku mbere ya succession ri kuru ndu mekite ndora kuru gutire ndu mekite ri ona amoka ukona ndu mekite thutha wa miaka iri it is very hard tondu county tigacunje kanini. Thank you mheshimiwa. Ugohoro na gwiciria tutikuona na rege nginya Christmas na ukimendekire. Asante sana. Ni reke njwire muthikiriria kana mwiroreri haria hothe ari ni ndacokia ngatho ni ndu wa kunyitanira gicunji kiu twanyitanira na ndimura bururi uyu ni witu na no nginya tuthi na mbere kuramata na ihinda riri ria thiguku ici aria manyua magatwarithia mituka ni ngumera ihinda riri tafadhali nigetha tugie na twage ngumo iria tukoragwo nayo ya Dithemba ya gukorwo ati twina mathina ma barabara kaniji cia barabara. Ngumuria matereva mothe haria muri mwitikire gutwarithia ngari mutekunywa njohi na nigetha tukorwo twina peace na andu itu mahota guthie kuria marathie na macoke na thayu. Na undu uri ungi gwenda kurikaria mundu wa Nairobi tutigathi thuothe gicagi tutige micii itu itari na andu koguo tutige andu akura micii itu tutigae tuike tuige gicagi tukore nyumba citu ni ciatuikire ing'eu na andu ni mekuire indo na andu aria metagwo aigi a thayu ni ngumoria metikire kuiga thayu na maturorere micii mahindi ma mathiguku. Thank you muno Tuma na James Gakuya hore ni mumbunge wa Embakasi North thiini wa studio citu cia Kameme TV no kumurika uhanini uhoro wigie mwaka wa 2019 maundu mamwe maria marakorirwo makiyumiria 2020 tukiingira hihi uteti tugukorwo tukiwona na njira iriku Wanjiku ni gukorwo agiteithika na atongoria aria acagurire hau niho tugukorwo tugikinyia gicunji kia mbere kia mohoro maitu mohoro matura-ini hwaini wa muthenya wa umuthi uririkane twina ikereka ringi ria mubango wa mautamburuko wa mohoro thaa 3 ciehanda no ndugakiriganirwo ati uthie na mbere na gukenerera wiroreri wa television ya Kameme TV. Njitagwo Gicimo gia na ihinda riega.